Thengi muno Wambui wa Macharia na Mũrĩki wa Mũchoki otoguo watarĩria nĩ atĩ ndĩ gũkũ taũni ya kana itũra rĩa Ndaragwa rĩrĩ nĩ itũra rĩa Kahũtha gũkũ nĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua na ndĩ gũkũ gũcerera mũrĩmi ũmwe wa ng'ombe cia iria na nĩ ũkĩũĩ ũrĩmi wa iria nĩ ũmwe wa magetha marĩa makoretwo magĩtongia kaunti ya Nyandarua na njĩra nene na ndĩ gũkũ kwa mũndũ kwa mũrĩmi wĩtagwo Charles Rukwaro hihi ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha gĩtũtarĩrie ũrĩmi wa ng'ombe cia iria ũkoretwo hana atĩa thogora ya iria no kũrĩ arĩmi no makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa irio cia mahiũ hihi ngũnyite ũgeni gũkũ ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku kwa Inooro TV. Thengio muno thengio bwana Mwangi nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo ngĩcererwo nĩ inyuĩ nĩ mahe ũhoro wa ũrĩmi wa Nyandarua ũrĩa ũkoretwo ũikarĩte kana ũkoretwo ũgĩthumbũra andũ a Nyandarua. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Rukwaro kuma kũrĩa itũra rĩa Ndaragwa na ndĩ memba wa Nyara na nĩkuo ndwaraga iria rĩakwa. Ũrĩmi wa Nyandarua nĩ ũkoretwo ũgĩtũgia mũno na njĩra nyingĩ ũrĩmi wa iria wa Nyandarua nĩ ũkoretwo ũgĩtũgia mũno na njĩra nyingĩ makĩria mũno nĩ ũhoro wa irio ici tũgũraga cia kũhe ng'ombe tondũ ngũnia ĩmwe ya irio tũgũraga na 3,000 ĩrĩa arĩ goro mũno tondũ ũkĩgũra na 3,000 ngũnia ĩmwe ng'ombe ikũrĩ ona thikũ ta 3 na igakorwo ininĩte. Kwoguo tũkona nĩ hathara mũno na harĩa tũhinyĩrĩrĩkaga mũno nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ ũhoro wa kũgũra irio cia nduka. Na hihi magetha ma iria makoretwo mahana atĩa thogora naguo wa iria nĩ mwendagia atĩa? Ũhoro-inĩ ũcio wa thogora wa iria nĩ tũkoretwo na challenges nyingĩ mũno tondũ iria rĩkira rĩkĩgwagwa. Ta rĩu rĩrĩa tũratwaraga iria wega nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrarĩhagwo na 46 rĩrathiĩ ũguo rĩrathiĩ nginya ciringi 40. Ũguo nĩ kuga atĩ ng'ombe ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩcokia mbeca icio na nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ kaingĩ tuoria nĩkĩ gĩthiaga na mbere tũiguaga nĩ iria rĩrĩa riumĩte na nja iria rĩa mũtu twakĩigua nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno. Korwo thirikari no ĩhote kũrigĩrĩria iria rĩu rĩa mũtu rĩkorwo rĩtakuma na nja tũikare na iria ritũ thirikari ĩtũteithie mwena-inĩ wĩgiĩ irio cia ng'ombe na gũtũhe mbegũ njega tondũ ona mbegũ nĩ tũkoretwo na challenges nyingĩ mũno tondũ ta rĩu ithuĩ mbegũ ĩrĩa tũkinyagĩra ũngĩkorwo nĩ mbegũ ta ya mori ĩrĩa gũciara mori yũkaga gũkũ na 8,000 rĩrĩa wathiĩ Nyahururu ũgakora mbegũ ĩyo yumaga 3,000. Ũguo tũgakorwo tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ yakana gũkũ macinani tũkoragwo tũkĩrĩa thĩna mũno na ng'ombe nĩ njaũ rũru ũtarĩ njaũ gũtirĩ hĩndĩ rũtũraga. Ũguo ng'ombe ĩrathiĩ ĩgakũra na gũtirĩ njaũ igũkorwo irĩ kuo irĩ njega cigũkorwo ikĩruta iria wega. Na hihi ũkĩrora thogora wa kũgũra irio cia mahiũ rĩ na kũringana production ya irio ũrĩa rĩkoretwo hana mũrĩmi nĩ ahotaga kuona umithio kana kĩrĩa tugaga kũ break even? Gwĩciria rĩmwe nĩ tũkoragwo tũkĩruta wĩra ta wa kũhũra mark time kidogo nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo tondũ nĩ endete wĩra ũcio nĩ gũkorwo akĩruta ũngĩka mathabu mau wega mũndũ akoragwo akĩona no hathara arathiĩ no atigire kũhe ng'ombe irio na kũhe ng'ombe irio itingĩruta iria. Kwoguo twĩyũmagĩrĩria tu tondũ kanyamũ karĩa mũndũ arona nĩ kanini mũno ona rĩmwe ũkona ciana ndũrahota gũthomithia wega. Thengiũ mũno ngũhatũkinyia hau nĩ ũndũ wa mahinda ũtoguo wakĩigua kuma kũrĩ mũrĩmi ũcio nĩ atĩ thengia gũkorwo magĩkĩrĩte kĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa iria no gũkoretwo na moritũ maingĩ marĩa mangĩenda ona kũnyitĩrĩrwo nĩ thirikari nĩgetha ona mũrĩmi ahote kũgĩa na umithio wa wĩra ũrĩa arutaga. Na kuma gũkũ Ndaragwa gũkũ nĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kahũtha thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.